Thutha wa mũhunjia wa kanitha wa New Life International Ezekiel Odero gũikio ngono mũthĩ wa Aramithi na gũcoka gũkinyio igoti-inĩ rĩa Shanzu kaunti-inĩ ya Mombatha mũthĩ wa ira agĩkuruhanio na thitango itiganĩte, rĩu Ezekiel nĩongereire mawakiri atatũ arĩa magũkorwo magĩteithania na wakiri Gerald Magolo ũrĩa ũramũrũgamĩrĩire mũthenya wa Buried in ira. Shakahola. And could it be that a crime was being perpetrated? Makĩaria marĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Bandari kũrĩa Ezekiel ahingĩrĩtwo, mawakiri aya Danstan Omare na Cliff Ombeta na Shadrack Wambui nĩ mateteire Ezekiel makiuga we ndarĩ na mahĩtia oro mothe na thirikari ndĩrĩ na ũira o wothe wa gũkuruhania Ezekiel na njũragano kana mĩĩrĩ makĩria ma 100 ĩrĩa ĩthikũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola kaunti-inĩ ya Kilifi. A battery of lawyers will be around to defend Pastor. It is a tough team. It is a tough team. I'm telling you, it's a serious defense team, a machine that has been assembled to defend the innocent. Wakiri Ombeta nĩ ongereire kuga no andũ 15 makuĩte kanitha-inĩ wa mũhunjia Ezekiel kuma rĩrĩa wambĩrĩirio mwaka ũmwe mũhĩtũku, na ũguo thirikari ĩtige kũmũkuruhania na ciĩko o ciothe cia wagarari wa watho. Mũthenya wa ira igoti nĩ rĩrathanire Ezekiel ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 3 mbere ya mwena wa thitango ũmenyete kana igoti nĩ rĩkamahe thikũ ingĩ 30 iria mahoete mũhunjia ũyũ ahingĩrwo nĩguo marĩkĩrĩrie ũthuthuria wao, itua rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũkarekererio mũthĩ wa kerĩ kiumia gĩũkĩte. But we will never comply with orders that are issued without legal requirement. The process to deny somebody a fundamental right must be documented, an application must be made, and the person who is going to be affected must be given a notice to respond or to defend. Mr. Ezekiel ameinua mikono juu na kile ameniambia cha mwisho ni ya kwamba kama judicial system ya Kenya ni fair, watakuja kumwachilia, lakini kama sio fair, labda watajaribu kumsukuma zaidi. Makĩaria thutha wa icera rĩrĩ, masenators nĩ mendekithirie ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu nĩguo kũhonokia andũ arĩa mangĩkorwo mũtitũ-inĩ ũyũ na nĩ ahinyĩrĩrĩku. Mwena-inĩ wake, spika wa mbunge ya Senate Amason Kingi nĩ endekithĩtie thirikari ĩtũme ndege kũhonokia andũ makĩria. But it's the husband who came across the two dead bodies. And it is that information that was escalated to the county security team. Up to this time that we are going on here, we've had four rescues, two male and two female adults. And unfortunately, one body of a male adult. Maya makĩhanĩkaga andũ 17 nĩ mahonokirio kuma kanitha-inĩ ũmwe ũrĩa ũrerĩkana kũrutana mawĩtĩkio mogomu gĩcagi-inĩ gĩa Kamwene B, sub-county-inĩ ya Molo, kaunti-inĩ ya Naikuru. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCS wa ceceni ya borithi ya Ndebũ nĩ augĩte makorire 17 aya mahingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe ya mũtumia ũmwe ũrĩa kũrerĩkana akoretwo akĩrutana mahunjio mogomu kanitha-inĩ wake ũrĩa ũtahetwo marũa nĩ thirikari na ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Ami Rũrwama. 17 acio nĩ matwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njoro nĩguo gũteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũthuthuria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.